Ndari gĩcunjĩ gĩa 13. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, tũma arũme amwe mathiĩ magathigaane bũrũri wa Kaanani, ũrĩa ngũhe andũ a Isiraeli. Tũma mũtongoria ũmwe wao, kuuma o mũhĩrĩga wa maithe mao. Nake Musa agĩathĩkĩra watho wa Jehova, na agĩtũma andũ acio kuuma werũ wa Parani. Andũ acio othe maarĩ atongoria a andũ a Isiraeli. Maya nĩmo marĩĩtwa ma atongoria acio: kuuma mũhĩrĩga wa Rubeni, aarĩ Shamua mũrũ wa Zakuri. Kuuma mũhĩrĩga wa Simeoni, aarĩ Shafati mũrũ wa Hori. Kuuma mũhĩrĩga wa Juda, aarĩ Kalebu mũrũ wa Jefune. Kuuma mũhĩrĩga wa Isakaru, aarĩ Igali mũrũ wa Jusufu. Kuuma mũhĩrĩga wa Efiraimu, aarĩ Hoshea mũrũ wa Nuni. Kuuma mũhĩrĩga wa Benjamini, aarĩ Paliti mũrũ wa Rafu. Kuuma mũhĩrĩga wa Zebuluni, aarĩ Gadieli mũrũ wa Sodi. Kuuma mũhĩrĩga wa Manase, na nĩguo mũhĩrĩga wa Jusufu, aarĩ Gadi mũrũ wa Susi. Kuuma mũhĩrĩga wa Dani, aarĩ Amieli mũrũ wa Gemali. Kuuma mũhĩrĩga wa Asheri, aarĩ Sethuri mũrũ wa Mikaeli. Kuuma mũhĩrĩga wa Nafitali, aarĩ Nahabi mũrũ wa Fofisi. Kuuma mũhĩrĩga wa Gadi, aarĩ Geueli mũrũ wa Maki. Macio nĩmo marĩĩtwa ma andũ arĩa Musa aatũmire magathigaane bũrũri ũcio. Nake Musa akĩgarũra rĩĩtwa rĩa Hoshea mũrũ wa Nuni, akĩmũtua Joshua. Rĩrĩa Musa aatũmire andũ acio magathigaane bũrũri wa Kaanani, aamerire atĩrĩ, ambatai mũtuĩkanĩrie Negevu, mũthiĩ bũrũri ũcio ũrĩ irĩma. Tuĩriai bũrũri ũcio ũrĩa ũtariĩ, muone kana andũ akuo marĩ na hinya kana matirĩ hinya, o na kana nĩ aingĩ kana nĩ anini. Ningĩ mũmenye bũrũri ũcio matũũraga ũhaana atĩa, nĩ mwega kana nĩ mũũru. Matũũraga matũũra ma mũthemba ũrĩkũ, nĩ mairigĩre na thingo cia hinya kana ti mairigĩre. Tĩĩri wakuo ũtariĩ atĩa, nĩ mũnoru kana nĩ mũhĩnju, kũrĩ mĩtĩ kana gũtirĩ. Geriai mũno mũrehe maciaro mamwe ma bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mĩthabibũ yambagĩrĩria kwĩrua. Tondũ ũcio makĩambata magĩthigaana bũrũri ũcio kuuma werũ wa Zini nginya Rehobu, merekeire Lebo-Hamathu. Maambatire matuĩkanĩirie Negevu, na magĩkinya Hebironi kũrĩa Ahimani, na Sheshai, na Talimai, njiaro cia Anaki, maatũũraga. Itũũra rĩa Hebironi rĩakĩtwo mĩaka 7 mbere ya itũũra rĩa Zoani gwakwo bũrũri-inĩ wa Misiri. Rĩrĩa maakinyire kĩanda gĩa Eshikoli, magĩtema rũhonge rwarĩ na kĩmanjĩka kĩmwe gĩa thabibũ. Andũ eerĩ ao makĩrũkuuanĩra na mũtĩ, hamwe na makomamanga mamwe, na ngũyũ. Nao handũ hau hagĩĩtwo kĩanda gĩa Eshikoli, nĩ ũndũ wa kĩmanjĩka kĩu gĩa thabibũ kĩrĩa andũ a Isiraeli acio maatemire ho. Matukũ 40 maathira magĩcooka kuuma gũthigaana bũrũri ũcio. Nao magĩcooka kũrĩ Musa na Harũni na kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli kũu Kadeshi, o kũu werũ-inĩ wa Parani. Kũu makĩhe Musa na Harũni na kĩũngano gĩothe ũhoro ũcio na makĩmoonia maciaro ma bũrũri ũcio. Makĩhe Musa ũhoro ũyũ: nĩtwatoonyire bũrũri ũrĩa watũtũmire, naguo nĩ bũrũri ũrĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga kũu marĩ hinya, na matũũra mao nĩ mairigĩre na thingo cia hinya, na nĩ manene mũno. O na ningĩ nĩtuonire njiaro cia Anaki kuo. Aamaleki matũũraga kũu Negevu. Ahiti na Ajebusi na Aamori matũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma. Akaanani nao matũũraga ndwere-inĩ cia iria na hũgũrũrũ-inĩ cia Rũũĩ rwa Jorodani. Nake Kalebu agĩkiria andũ acio o hau mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, nĩtwagĩrĩirwo nĩ kwambata tũthiĩ twĩnyiitĩre bũrũri ũcio, nĩ ũndũ no tũhote gwĩka ũguo. No andũ arĩa maambatĩte nake makiuga atĩrĩ, tũtingĩtharĩkĩra andũ acio, marĩ na hinya gũtũkĩra. Nao makĩhunjia ũhoro mũũru kũrĩ andũ a Isiraeli ũkoniĩ bũrũri ũcio maathigaanĩte. Makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio tũrathigaanire nĩ bũrũri ũgũtambuura andũ arĩa matũũraga kuo ũkamaniina biũ. Andũ arĩa othe tuonire kuo nĩ anene mũno. Nĩtuonire Anefili kuo,
Njiaro cia Anaki, a kĩruka kĩa Anefili. Tweyonaga tũhaana ta ndaahi, o nao moonaga tũhaana o tacio.